Bara ya kuhurana na indo cia mathara no irathii na mbere. Indo iria rimwe uhuthiri wacio ukoragwo ri ugwati kuri ahuthiri. Hwai aguri ya cukari na aruti wira atatu adukerire ndege cukari wa mathara ni maraikirio ngono. Makunia maria cukari uyu ri madikitwo wega ati ndwagirire kuhuthirwo ni andu. Kiria marekaga ni kuruta makunia ini maya na kuwikira makunia ini ma kabuni ingi niguo mawendie. Umwe wa arugamiriri a kabuni ya cukari ya Kakira iria andu aya marahuthagira makunia mayo augite onao ni marenda kumenya kihumo gia cukari uyu wa mathara. Kwina andu marapaki cukari makauga cukari ucio ni wa Kakira. Macio ni maheni tondu twarora cukari uria marapaki ni cukari ura importwo ndio ni kuria urarutwo. None cukari wandikitwo not fit for human consumption. Tulia ni metutu twethire makunia ma kabuni eno ya Mumias, Transmara na kabuni ingi cia cukari iria ciuikaine na gucoka kwendia cukari uyu makunia-ini maya. Maguraga cukari uyu ciringi ngiri ĩmwe na magana matano ikunia na kuwendia ngiri inya na magana matano ũguo magathondeka faida ya ngiri ithatũ no makaiga mĩtũrĩre ya mũingĩ hatĩka-inĩ. Cukari witũ umaga kũndũ gĩtagwo Kakira, Kakira Factory, Jinja, Uganda. Na ũkaga wĩ mũpake na ũkaga na makontina. Makontina macio maciragwo nĩ KRA na magacirwo kuma gwĩ factory mahingũragwo makinya go down. Kiama gĩa kũhũrana na indo cia mathara kiugĩte ũthuthuria ũyũ nĩ ũgũthiĩ na mbere nginya mamenye kĩhumo gĩa cukari ũyũ na makoria mũndũ oro wothe wĩna riboti ĩgiĩ thũgũrĩ ya indo cia mathara ahũre riboti nĩguo makinya ma kĩwatho makinyũkio. We are still carrying out further investigation basically to get to know the source of this sugar for us really to take an appropriate action and especially to charge them in a court of law, especially with issues of counterfeiting. Ciiko cia cukari wa mathara nĩ ikoretwo kuo kwa ihinda na wa mũthia kũhahũra mũingĩ nĩ ũrĩa warĩ makũnia-inĩ ngiri ithano ũrĩa werĩkanaga ũrĩ na makiurĩ.